nĩ ciathũkire cia Wairimu Wairimu ngĩmũhũrĩra thimũ akĩnjĩra kwenda mbeca Twauma ũhiki ndiamũhũrire twauma ũhiki mbere ya ũhiki andĩmũhe mbeca nĩguo arehe taitũ rĩu taitũ tindĩkana nayo Kagoni rĩu ningĩ nĩ wa mũhe twacoka handũ hangĩ rĩu twacokoro harĩa baturarĩ tũngĩkĩaga gũcoka ngũrora naku na nĩ niĩ ndĩhokete atakĩrĩ arehe na ugire aheo mbeca ndĩmũhe mbeca nĩgetha arehe taitũ rĩu ngĩrigwo atĩ rĩu niĩ tanire na ndithũkũmaga rĩ ngũruta ku ithuĩ twakiugire atĩrĩ inyuĩ mũcokanĩrie gĩ-bamĩrĩ nĩgetha mũhote gwĩtania taitũ ĩyo muone ũrĩa mũngĩhota gĩ-bamĩrĩ mũcokanĩrĩre rĩu rĩ tũragĩcokanĩrĩra nao na rĩu nĩ inyuĩ tũcokanagĩrĩra na inyuĩ nĩ ta inyuĩ bamĩrĩ nĩ tũcokanagĩrĩra na inyuĩ haro ni nani nĩ Mathe ũrakwarĩria rĩu rĩ waugire atĩa mũico waku wa taitũ mũndũ wakwa na maũndũ mendaga gũkũhĩkwo na ihenya ndiamwĩrire mũtũme tigiti rĩu tigiti thĩa kĩagi ngũruta kũ rĩu Wairimu rĩu no tũgĩikarire ũguo tondũ naniĩ ndikĩrĩ aca tũtingĩhota gũikara ũguo nĩ ũkũmenya ũrĩa ũgwĩka we niĩ ndirĩ ũndũ ũngĩ ingĩhota gwĩka niĩ kwaca thĩna ũrĩa ndĩna gũthĩna mũrimũ haha niĩ ndirĩ ũndũ ingĩhota gwĩka ndĩrutaga wĩra nĩ wanenire tondũ mwaririe ndeto nyingĩ niĩ nginyagia rĩu nginya mũthuri ũcio aragia ũru mũno atĩ nikuje atĩ njoke ngũhoe mũsamaha wa ndũĩ wanengerwo mbeca rĩrĩa wanengerirwo rĩ wahinyire kũcia gũka mbeca ndiagĩthire kũhũrwo nacio mbica icio nĩ ndahũrirwo nacio mbica rĩu niĩ ndingĩgũtũmĩra mbeca ingĩ ciake rĩu na rĩu noguo ũragĩthiĩ wĩkĩte ũtũna nĩ ũkĩagire kũnjiguĩra tha kwaga kũnjiguĩra tha niĩ ũhoro wa taitũ na mũrimũ rĩ rĩu hau ndingĩagire gwĩka atĩ tondũ warĩ ndũĩ taitũ ĩikarĩte wega ndĩrĩ handũ horu hau tondũ nĩ inyuĩ mũramĩenda rĩ mwethe mbeca mũtũme nake Kahoni ndakwĩra oke ũhiki wake ndũokire ndiokire tondũ nginya mbeca ndierĩ ũrenda mbeca cigana mbeca mbeca cia kuma Erodola ti ngiri 5 tũciruta nakũ rĩu ithuĩ rĩu nĩ inyuĩ mũkũgĩbanga na kũu mũmenye ũrĩa mũgwĩka ona andũ anyu nginya Waihũri ena gũkũ na Gathoni hau mũmenye ũrĩa mũgwetha mbeca atĩrĩrĩ nĩ ũkũrehe taitũ tondũ gũkũ gũtikaire wega gũkũ taitũ wa Ngarĩ nĩ arahurũkire kĩige na rĩu ũke ũgĩũkaga mathiko ũke ũmũthike rehei mbeca tũmai tigiti akiri na njĩra mwacira atĩa cira tũracira thank you ndakũgeithia mũrori wakwa acoke kũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ kũndũ gũkũ kana kurĩte mũno Jimmy gũkũ nĩ kũndũ kũrathime kũndũ andũ matetukanĩtie kũndũ kũrathime thank you twakũgeithia twakũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ na matirĩ maandamano nĩkĩ gũkũ na matiraandamano na gũkũ nĩ kũndũ marekĩrwo rami atha icio hana atĩa nĩ kwega mũno gũkũ gwĩtagwo Thũita bara ĩno ĩthiĩte kumĩra kũndũ kumagĩra Gaitheri mwena ũcio ũngĩ kambata Kamune Kamacharia igathiĩ kahe handũ hetagwo Irure kana Matira no bara oro ĩno rĩu haha nĩ ha wa Karitũ gũkũ nĩkuo kwa wa Karitũ aya me mwena wa kũndũ gwĩtagwo Thũita Mathioya rĩu Gaturi ikinyĩte kũ Gaturi ikinyĩte harĩa rũĩ-inĩ rũrĩa rĩu kwanyu nĩ kũrĩa gwitũ rĩu nĩ harĩa mũrĩmo gũkũ mwena ũngĩ ũngĩnyitwo rĩu nĩ thirikari ya mwena ũyũ rĩ ũgũtwarwo kũrĩa Matira ũngĩambatio Kamacharia rĩu gũkũ naguo mwena wa gwitũ ũngĩtwarwo mwena wa Kĩharũ ndiakĩona mũthuri wa itũũra harĩa etagwo Simba ũyũ nĩwe mũthuri wa itũũra
Etagwo Simba. Tha icio hara atia? Simba ndĩ kwĩ hĩndĩ ndagũthurwo. Athurwo nũ? Akarũgama gĩtĩ? Kĩrĩ chairman mũnene mũno. Simba ithe we ndũrutaga wĩra wa makanga? Okay. Kamuno. Araku Simba. Ũkũrora kũmũgeithia na gĩtĩ ũrani ũranjikĩria moko ũguo. Kotamenyaga arĩ MCA kũrĩa Mũrang'a. Atuĩka MCA rĩu atuĩka nĩ arereha kũngira. Atuĩka MC atuĩka nĩ arereha kũngira. Niĩ ndũkaruta wĩra atĩ ateti no tu. Yaani ũyũ ndorete manyũmba marĩa ũraka. Hĩndĩ ĩyo MCA akĩire andũ aigana? MCA. Hingo gũtiarĩ kanya. Akĩire andũ aigana? Gũtiarĩ kanya mũhingo. Rĩu ahana ũguo akĩire igana. Ndio timu acokaga mũhuko. Exactly. Twarĩ ya mũhuko nĩ kwĩng'ang'ana. Atha icio hana atĩa Jimmy? Tekaũrũ na hanini. Okay. Nyambe ngũgeithia mũno mwĩna mũndũ gwĩtwo Simba. Simba kuĩrĩrio haha. Tondũ no kĩrũgamĩrĩire nyũmba 10. Kamũira tũingĩrĩte kũgeithia mũndũ gwĩtwo Wakari. Wakari twĩ kuo? Gũkũ gwake? Okay, nĩ tũtimwĩrĩga. Rĩa mũico niĩ ndonire Wakari twarĩ nake ũhiki-inĩ wa Kahũni. Niĩ ona ndamuonire ũhiki-inĩ wa ndiĩ ndamuona rĩngĩ kuma mũthenya ũcio. No nĩngĩ nyitaga riboti. No mũgeni. Ndĩmũrehere ngeithi nyingĩ mũno kuma kũrĩa kũrĩ andũ a Promito, othe andũ arĩa tũrutithanagia nao wĩra kũrĩa, project managers aitũ, account managers, architects, QSs aitũ, account managers nĩ ndagweta, nũngĩtagwetete andũ a finance department, andũ a credit department. Yero amenya account manager nĩ agũtwaragĩra form ciaku nĩ kũrĩ gakometi gaikaraga thĩ gakauga mũtigakĩre ngũgĩ cio ndangĩrĩha makũra makora ũyũ nĩ kũrĩ komiti tondũ rĩu nacio mirioni 7 ndũngĩkĩhe gũtarĩ andũ erĩ kana atatũ mathikĩrĩria mauga tũkũĩ atĩa. Arakĩrwo kũ? Arakĩrwo kũndũ gwĩtagwo na arakĩrwo kĩnyũmba ĩhana ũna. Mũrauga mũndũ ũcio ekaga atĩa kagona ũguo tũngĩmwakĩra nĩ agatũrĩha ĩgatuĩka nĩ agatũrĩha. Ũyũ etagwo ithe wa Ngari. No wega ithe wa Ngari. Ithe wa Ngari ũhoro waku? Nĩ mũndũ wanyu? Ũyũ tarũgama ithe wa Ngari ũmũhe ũhoro ũcio. Ũyũ ithe wa Ngari nĩ witũ. Mwanyu atĩa? Mami witũ atirĩ witũ na njĩra rĩrĩ. Mami witũ rĩ harĩ ũrĩa ũtigĩtwo ũyũ rĩ amwĩtaga tata na njĩra nguhĩ. Hau rothe yanjita ũndũ niĩ. Auga atĩrĩrĩ mamu wao na niĩ mũthuri ũrĩa nduĩtwo etaga mamu wa ũyũ tata. Amwĩtaga ithe kwa mũno amwĩtaga tata. Ndĩrenda wambe ũnyite ũguo. Ũguo ũyũ nĩ first cousin ya ũrĩa niĩ nduĩtwo nĩ first cousin. Okay, na njĩra nguhĩ ũyũ nĩ mayani kwĩyania andũ aitũ, niĩ ndingĩkana andũ aitũ. Ũyũ ithe guka rĩ na njĩra nguhĩ rĩ guka we niwe cousin yaku? Nĩ cousin yaku. Nĩ cousin yake. My grandfather nĩ cousin ya mũthuri. Rĩu koguo ũyũ nĩ wa ngui waku? Nĩ wa ngui. By the way, tondũ nginyagia ona kwao nĩ kũrĩ Kagoni. Okay. Mama wanyu nĩ agwetereire. Ndũwetĩkĩra atikĩrĩ ũndũ mũndũ ndakaraga andũ ao, ndũgĩkara andũ ao. Nĩ ũyũ nĩ arutaga wĩra wa gwaka? Ona handũ ndĩthiĩ ũguo ndĩkarie naho rĩ tondũ ikĩmuona. Okay. Ndakĩnyua kũringana na ũrĩa mũthiaga mũtaratara. Rĩu ahate gwĩciria atĩ mũndũ ndarĩ andũ ao. Kana andũ aitũ. Ũkwenda ũrĩa katũnyũmba tũkombo wa mbere ndũranyita biũ. Tondũ wewe nĩ ndĩramenya wĩna mũciĩ waku wa gũikara rĩ, rĩu ũrĩa katũnyũmba tũkomborithia wonage kĩndũ. Ĩni
Thangi muno itho wa Ngai. Asante sana. Riu ri mugakirora ngukwiraga horo wa credit committee ni kuri andu mathiaga maguthikiriria na maybe no tuthi tukingiraga makenda kumenya mundu uyu mureta Karanja arauga arakirwo nyumba ya mbeca cigana ni nyumba ya milioni 15 we ararizi cigana ararizi 4 uguo arenda promoter muteithia na cigana 11 ubio muya ati riu account manager no gutetagira ugikaigwa account manager agikurangia tundu ri ni tondu hari andu agathie gukore hau na acio matiukaga ha kamera ini matimenyekaga no kuigwa rimwe maugaga bai mutigana mwaka wa mundu ucio uyu ni Karanja tingimuhoka muno mwambe mumurorange na no moka makauga nie ni ndiramumenya Karanja ndiramumenya wega muno ucio ni mundu ungiriha mbeca icio na ena ability in fact araugaga atiriwe ni mbeca ciothe milioni 15 atangiona no ngiri 130 na ririhaga mbeca cigana ono icio ndangiaga na ni twaritie ndeto icio riu bata wa account manager ateithagiriria tumaundu twa muthemba turiko ucio undu uria ungi ni atiriri acio ni party ya andu aria maikaraga thi kuheana offer nio maruthagiriria wona twaikara ngari ndiukaga kwanirira ati orori mwo haha nio makoragwo manjirite riu ri no wiri andu aitu ati kwina ka offer tanu ni ndirakwirire mweri uyu wothe wa July mundu kuhingura construction account atuike ni akurehe milioni 1 na ithui ni tukamwikirira ciringi 100,000 tondu ta kugayana turagayana kabaida gaitu nake no ni njira ya kunyita customers ine guoko tugakwira atiri tiga kuigwa gatori wiki rugendo-ini rwa gwaka kawaigata mwana Toraguya no mwiraga atiriri makajira riu ri no wanirire anofa ya muthemba muna auge ore hana aya ni andu aitu horo anyu muno horo mwega ni mwacera Thank karibuni sana haya thank you muno nitugucemania kuo riu makauga atiri nitwanirire tuga tugite mundu kuhingura construction account na tubece kuheo ni tugukwe kanyamu kanini iritanjira na ithu ya gukunyitirira na kuri andu matekaga advantage uguo tondũ kwina mundu andu marateka advantage ni ndiakwiria kwi mundu uraheirwo 900,000 900,000 900,000 ri to nake atikire advantage oro rimwe na niteithagiriria muno ni undu wa gusupport maira kwi mundu iguaga tigani uguo mweka ni ndiugite ni ngwika oro na ithui tari uguo ri na ithui tugitwaraga nginyagia ngari gwikwo service tugutuite no gathi ukaigwa muthirite na offer ona hena maguta tuaga ma V-Power ukaigwa muthi maranyuo tari kawaida maya mangi kani ndira manywe riu ugathi kwani ranyo no turakwira take advantage of the season igura 07295656 nigetha hingura account na warikia kuhingura account maundu mothe makwa memega nigetha nyumba no turathi na mbere na kuhingura kadi madirikanagia uguo riu mweri ni ndirakwira ndenda gutwara iria ci hakui kuhingurwo tukuhingura nyumba ta kendo 18 mweri ni uyu icio ni iria riu cia mbiririo ni aria mahingurire construction account mwaka ugithira last year na aria marahingurire mwaka uyu ni nyumba ciao nacio irarikirira nacio ni ngugutwara guothe wona ikirikirira okay kwa mukuni acha kwa mukuni kwero atia no andaire noyo nikio wona twoka tutiriganite turiganite uhiki-ini uthakarite guthakara karitũ nake nĩ ndonaga akĩina ndumo nĩ mwakinyirio wega no nguo itiakĩũrire no anyitwo reke undu uria andu matoi ni atiriri Wakaritu ararite mukawa for the first time Wakaritu ararite mukawa kure Murang'a town riu nguo-ini ciao makiuma mukawa muthenya ucio ri nigetha riu macoke ri mari na kamuhuko kao athi kugira keki ri akiriganirwo ndiaraire keki yathire ku
nake nĩ ndanyita ndathiĩ kũgĩra keki kũgĩra keki rĩu Gracia rĩu nake aracaria mũciri wa mũkanda ithe wa mũkanda mũthuri wa tata Gathoni nakĩaga rĩu rĩ rĩu ona uga Gracia uga nguo icio nĩwe watũmire ciure tata mũthuri wa tata Gathoni rĩu no nguo icio nĩ ciakĩũrire na itikĩrĩ na thĩna no rĩu rĩ we wonire ndũrĩ watwĩra ũrĩa wonire igongona rĩhana niĩ igongona nĩ ndonire rĩagema biũ nĩ party ĩrĩkũ ya gũkenirie mũno ndiagĩkenire nĩ andũ arĩa ndetĩte tondũ mokire othe nginya Thũita kada kiuga nĩguo wĩ ngumo ndũkĩrĩ ngumo ta ndegwa ndũi na Gaitheri ona mũtungatĩri akĩrĩ kuo gũtirĩ mũndũ ũtokire andũ arĩa othe wetire ni othe marĩ kuo ona rĩ andũ othe cia kũraihu marĩ okuo mokĩte mũno andũ magũkĩire mũno no gĩgĩthakara na gacuĩrĩ hĩndĩ ĩyo njuĩrĩ ndĩrĩ yagĩa mbuĩ nĩwe thondekagwo by the way no na gacuĩrĩ gathaka kweli ithakarĩte gũthakara rĩu rĩ ũhoro ũcio wakĩrĩ ũhoro wa magegania na Kahũni ararĩ gũkũ Kaũni nĩ ndũĩ Kaũni erĩgĩte gũka kũgeithia mamu wao nĩerĩgĩte gũka arĩ ta mũthuri mũthuri macio timo makĩrĩ mahoya maku endwa gĩthaga mũndũ ũcio akĩgĩe mũndũ ona ũcio ũngĩ rĩ gũtirĩ itahoyagĩra mwanake nĩ ndamuonirie akĩina kũina wega taki Karitũ akĩina na hiki rĩu we tondũ watũrĩte ũhoete rĩ ino Jimmy nĩ wega tuge atĩrĩ mũtumia ũyũ atũrĩte ahoete Ngai na agathiĩ atĩ nĩ akenda kuona ciana ciake cikĩgĩa na family no menye niĩ rĩtwa rĩrĩ rĩa gwĩtua mũkũrũ nĩ ndaregaga rĩu njĩtĩkĩrĩte nĩ ũndũ wa Karo tondũ Karo arĩ na kairĩtu kangĩngĩta cũcũ rĩu mũkũrũ wĩ sawa mũkũrũ arĩ sawa nĩ ndagwĩta mũkũndũ ũkũrehe thĩna gũtirĩ na thĩna mbere ĩyo atiaregaga tondũ ndarĩ na mũndũ wa kũmwĩta mũkũrũ tondũ gũtiarĩ na ciana ciake rĩu menyage mũndũ ũgwĩtwo kairĩtu ka Shirũ Chebet wa Karo rĩu nĩ gake rĩu nĩ gekũmwĩta cũcũ na ũkĩmenya maũndũ nĩ maringanaga tondũ wa rĩrĩ kaĩ wa Karitũ etagwo atĩ arĩa Gĩkũyũ Mĩrĩ njĩtagwo Mĩrĩ Wangari ũguo rĩu nĩ marĩgia kairĩtu garĩtwo Wangari matue wa mũkuni one no igua rĩ mũkoretwo mũhana atĩa tũtirĩ na ũru nĩ ngwĩrĩtwo na ndiuma haha ndiuma na haha rũgongo kwa mũtumia ũrĩa therĩte oke igongona na agĩũka njĩtirwo kwene na thimũ no ndakũĩ tondũ nĩ aiguaga nĩ nyingĩraga kuo akĩnjĩta kwa mũtumia wĩtagwo wa Mũgane na wa Mũgane wa mbarĩ ya Mũgane ndakĩrwo thiĩ ndũgaikare wĩna ageni njũkĩte ona nguga mũrĩ gũkũ nona nginya marigũ ũrĩa maciarĩte gũkũ rĩrĩa nĩ irigũ rĩrĩa rĩothe rĩciarĩte wega ũguo rĩu rĩothe nĩ magwa Isiraeli nĩ ũkaugwo ngemi gũkũ maũndũ ma Karitũ ngwĩciria nĩ maikaririo igũrũ rĩatua kũmũhingũkĩra no kwĩna rĩngĩ hena kũngĩ rĩratemire harĩ ũguo ũyũ waku kuga ndũrĩ wagĩa mũndũ arakũrota na mbakũria cia kwereta twe cia gwaku ũgĩcoka mũgeithie mũno na mũndũ mwĩhokeku wakũria mũndũ mwĩhokeku ũtathũire tondũ ndanjiguagĩra ũiru ũkĩnjarĩria nĩ ciathũkire cia Wairimũ Wairimũ ngĩmũhũrĩra thimũ akĩnjĩra kwenda mbeca twauma ũhiki ndiamũhũrire twauma ũhiki mbere ya ũhiki andĩmũhe mbeca nĩguo arehe taitũ rĩu taitũ tindĩkana nayo Kagoni rĩu ningĩ no amũhe twacoka handũ hangĩ rĩu twacokoro harĩa matũrarĩ tũngĩkĩaga gũcoka ngũrora naku na nĩ niĩ ndĩhokete
atakĩrĩ arehe na ugire aheo mbeca ndĩmũhe mbeca nĩgetha arehe taitũ rĩu ngĩrigwo atĩ rĩu niĩ tanire na ndithũkũmaga rĩ ngũruta kũ ithuĩ twakiugire atĩrĩ inyuĩ mũcokanĩrie gĩ family nĩgetha mũhote gwĩtania taitũ ĩyo muone ũrĩa mũngĩhota gĩ family mũcokanĩrĩre rĩu rĩ tũragĩcokanĩrĩra nao na rĩu nĩ inyuĩ tũcokanagĩrĩra na inyuĩ nĩ ta inyuĩ family atĩrĩ mwaririe nake agĩkwĩra tathathaũra ũhoro ũcio na nĩkĩ gĩatũmire wĩcirie mũhũrĩre niĩ ndecirie ndĩmũhũrĩre nĩ rĩrĩ ngĩona atĩ hihi ndamũhũrĩra ndakũgwetera mbeca ngĩmũhũrĩra akĩnjĩra rĩu ũrenda njũke nakĩ na ndirĩ mbeca ndakirire nĩ oire thimũ no rĩu rĩ handũ haha rĩ ndĩramũrutĩra mbeca kũ endaga mbeca ciake atĩ cia tigiti nĩgetha ũhote gũkũrehera taitũ na rĩu ngũria atĩrĩrĩ na noguo andũ moragia ũgiragia ikare na taitũ ĩyo nĩkĩ na no waku na ene wĩkĩre moko-inĩ oro mega twacoka hau nĩ tũkũhĩngĩcana rũthiomi rũtiagĩra tondũ handũ ona rita rĩmwe rĩ nĩragĩrĩire arehe taitũ kagoni etĩtio nĩ mũciari tondũ rĩu nake mũciari angĩbatara indo ciake ndangĩgirĩkĩrĩra ona hena andũ moragia atĩrĩrĩ wakaritũ moragia atĩrĩrĩ tondũ nĩ ũrekete ikeno taitũ ĩyo mĩaka ĩyo yothe rĩ ko tangĩreka agĩikare oro nayo ihinda rĩu mwĩtie taitũ ithuĩ ataragĩtũigua arakĩmũigua atakiaria ũru arata ake maugaga atĩrĩrĩ arata wa Irimũ maugaga atĩ na ithuĩ twendaga taitũ we ndũmĩendaga atĩ nĩ Kagoni na Ngũgĩ wendaga taitũ aca Irimũ tiga nake no kũhũngũtũka ũguo kũhũngũtũka rĩu ona inyuĩ no mũndĩragĩra na kũrĩa twarĩ ngĩtahika kũrĩa mũrũme akoragwo andĩkĩtwo tũtiathiaga atĩ tũtabatarĩte taitũ tũgĩthiĩ kũu guothe na ndatũnengerire kĩgerĩ Nyairobi rĩu rĩ mũhei ũira rĩu wa taitũ ĩyo tũrakũria atĩrĩrĩ niĩ na niĩ njuge atĩrĩrĩ sometimes nĩ wega Jimmy tũmũconvince tuone kana nĩ egwĩtĩkĩra atĩrĩrĩ tũtanaingĩra hau rĩ tamba ũcokerie andũ ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa magũkĩirio hiki nĩgetha rĩu tũhe ũhoro wa taitũ ndacokirie ngatho na ngĩhoya mũno ũkĩhoera kũ iyo gũkũ ndoka nĩ tondũ andũ arĩa makwĩroragĩra harĩa nginya thĩ cia kũraya rĩ thĩ cia kũraihu ngĩmahoera ndũkĩmacokerie ngatho tondũ wagetha kamwe gĩa kũmacokeria ngatho wakenire mũno nĩ ndakenire mũno amba ũmageithie wambe ũmageithie ũmere rĩtwa rĩaku marutĩre wĩira ũcoke macokerie ngatho maũndũ matano marũmanĩrĩire nĩ ndamũgeithia erereri rĩu nĩ ndaiguire ndakena mũno nĩ inyuĩ nĩ mwekire wega nĩ gũka ũhiki wa Kahũni na mũgĩũka mũkĩnyamũkĩra nĩ ngatho nyingĩ mũno na Ngai amũrathime harĩ ũndũ ũngĩ no nĩ ũngĩarikarikirie uge atĩrĩrĩ tondũ rĩu rĩ ũtũrĩte ũhoete na we ithuĩ tũrona ũkiuga maũndũ hao mere rĩu nĩ ndakenire mũno ta mere maũndũ marĩa wonire we ũteciragia no mone na maitho nĩ maũndũ marĩa ndonire nĩ ndonire Ngai mũthenya ũcio tondũ andũ arĩa marĩ kũu marĩ aingĩ no aigua rĩu Jahudi nĩwe watũmire nguo ciũre acoka nguo-inĩ tatagatho wa mũthuri wa Tatagathoni no ndĩrakĩrĩ kuo nĩ ndĩrerire nĩ ũrathiĩte kũmageithia nĩ ndĩrerire Gathoni nguo nĩ ciorira kĩmira nguo gĩtigane nacio nĩ ũhiki wa andũ ta igana andũ rĩ andũ maihũrire kĩharo na makauna rĩu nĩ wonaga tarĩ mwana waku ũreka ũhiki nĩ ndonaga ndariri cia Ngai ngona kĩama ningĩ nĩ gĩũkire na gũkũ ũkĩhoya nĩ wonagio nĩ Ngai kĩharo kĩu nĩ kĩihũrĩte andũ nĩ ndakenire Jimmy nĩ igua maũndũ ma Ngai na andũ nao magĩtũkĩra nginyagia kũheana indo ciao arũci wa tenti na kairĩtu gagĩũka kau kangĩngĩta cũcũ no waigua rĩu ũhoro ũcio warĩ ũhoro wa magegania na nĩ ũhoro mwega ũcio Ngai amũrathimie atũre mũheaga nyingĩ cia kũrĩa na cia kũnyua nĩ ũtũhoyagĩra nĩ njugaga ũguo nginya andũ angĩ cia kũraihu andũ arĩa othe magũtũ we nĩ wonire ngari iria ciarĩ kũu ũguo ngari nĩ ndacionire ningĩ ona indo ikĩrutwo mbeca ikĩrutwo ona tani no ndakĩrutire ona mũhothi ũkĩhorwo no ndarutire mũndũ wothe warutire kĩndũ gĩake rĩ
niwe orauge kwatia terere kitio tirauga ni gukana kuneana ri na kuheana kanyamu ri ukaigua riu bahata ni aikio kanyamu na kanyamu ri ona ni ndigukiigua ngikena ni orauga marathimo acio riu andu aria mokire uhiki othe ni orauga marathimo na njira nene mwiritu ni ukakungeithia ni tukuithanitie nake tukuithanitie riu no igua riu haha ri ni ndirauga atiriri andu acio othe mekire uguo ri othe maikarage mari mibango-ini matumitwo ni Ngai tondu na ndirĩ ndona ũhiki ũngĩ ũkĩtwo ũguo kuma tene ngoro yaku yarĩ ngenu mũno niĩ ndarĩ mũkenu ndanagota rĩrĩa ndagĩtungataga baba tondũ ndakĩrĩ na nyori nĩ ndakuonire nginyagia na mindira akaritwo arĩ na nginyagia mindira mũthenya ngothi kũnyoroka na tũgute hakĩte nginyagia mĩromo marangi riu nani ngĩkĩrwo mindira ũyũ nĩ ndamũhũrire ngĩmwĩra atĩrĩ nĩ ndĩrekĩrwo mindira nayo kĩngia atĩ thondekwo na niĩ nguone ndwagĩcokire nayo kĩngũtha kabica ũrĩa nĩ ũyũ wa Karitũ rĩ ndamũhũrĩra rũcinĩ rĩ akĩnjĩra nyambe ndigane nake nĩ hĩndĩ arekĩra mindira ndeke arĩkie gwĩkĩra mindira nĩ tũkwaria mũkawa-inĩ akĩharĩrĩria nĩ twakenire mũno rĩu rĩ atĩ ta tũhe ndeto icio cia Wairimũ ndinacinyita wega atĩrĩrĩ Wairimũ ndarega kũmũnengera taitũ no nginya amũne taitũ kagũri ndarĩ na ũru ndagũtũra akoretwo ta rĩu amene nawe akũmene ndangĩtĩkĩra atĩrĩrĩ tocitahũrĩra Wairimũ tondũ wa rĩrĩ we mwaririe atĩa rĩa mũico rĩa mũthia mwatiganĩrĩirie atĩa twatiga ndũkĩrĩ rĩu niĩ aranjĩtia mbeca na ndirĩ ngĩmwĩra ndirĩ ane taitũ no niĩ ndirĩ na mbe agire gũka ũhiki nĩkĩ rĩu niĩ ndiũĩ ko tamwĩtĩte ũhiki ndamwĩrĩte rĩu ndangĩũka ndagetio taitũ rĩu hau nĩho thĩna wake marĩ na mũirĩtu ũrĩ hau gwĩtwo nduta wakwa ũrĩa gwĩtwo ũrĩa Waithĩra tareke oe mwarie na nĩoete hello Wairimũ hello ngwĩciria nĩaigua nĩ mamu wao tamo wana ekate warie nake auge harũ waigua kana karĩra ũmwĩre harũ wara kwaga kũmwarĩria mbo mwarĩria kagũni marĩria rĩwe mwĩre haro ni nani nĩ Mathĩ ũrakwarĩria rĩu rĩ waugire atĩa mũico waku wa taitũ mũndũ wakwa na maũndũ mendaga gũkũhĩkwo na ihenya ndiamwĩrire mũtũme tigiti rĩu tigiti rĩrĩa kĩagi ngũruta kũ rĩu Wairimũ rĩu no tũgĩikarire ũguo tondũ naniĩ ndikĩrĩ aca tũtingĩhota gũikara ũguo nĩ ũkũmenya ũrĩa ũgwĩka we niĩ ndirĩ ũndũ ũngĩ ingĩhota gwĩka niĩ kwaca thĩna ũrĩa ndĩna gũthĩna mũrimũ haha niĩ ndirĩ ũndũ ingĩhota gwĩka ndĩrutaga wĩra waigua rĩu rĩ tũikare ũguo gũtarĩ taitũ gũkũ rĩu ngwĩka atĩa rĩu niĩ na ndirĩ na tigiti ndiamwĩrire niĩ ndirĩ na mbeca rĩu ũkwenda njikare ũguo itarĩ taitũ rĩu hau ndiũĩ rĩu tondũ rĩrĩ niĩ ndirĩ na mbeca rĩu inyuĩ mũbatiĩ gwetha mbeca na gũtwara inyuĩ mũrenda taitũ
iria wa mutumia ndiragetha kuri wa irimu mwana ritu ndi ngugika atia riu ni ndirutaga wira ni ndarwarire riu mwana riu ni ndingigiona mbeca ndiratia muthuri mbeca muthuri ni mucio pia kwaria ndeto nyingi guku kinya mugithukia maundu tutiaririe maundu moru tutire tutwaretie moru wa irimu Etido acira. Etido acira. Aterere, ucio ndi tuciaragia nake, ndi mutiatigirire tuciaragia nake. Mundu wa koko. Mundu waku ka mungimena na mumena nereki. Muthuri ucio ke wa koko. Aya ni wakigua wa kumuria horo wa muthuri wa Kongo agitume mbeca ari we niki ngimuria horo wa muthuri ungi cio ndimui ni njuithe wa acira niwe wake niwe wa muhire riu ni waki ithu maundu tukinyetie hau riu thaa ici riu twakinya hau twike atia riu tatutare riu ri ndwe uguo riu aragua akiaria noguo anjaririe ndari mbeca ndimwethere mbeca riu ri ndukimwethere ndiramwethera ku kuria ngumwethera ri ni wamuria iria ingĩatumirwo ekirie atia nacio ni na ndimuragia atiriri na kiuria giki no ndindaga ngiuria haha Jimmy mwara kumwariria riu ni njuragia atiriri Jimmy akarito arori turakumwariria kire kiratuma twae kubwariria ri tondu riri nimwe ndeto cia ritwari cienda igacokio na mucii nigetha riri tondu riu ri weri wa mwariria ri ni ekuigua na tuone kana hihi atige kuona na atige kuona riri ndakone tari ndakoneke tari turetha taitu kana atia Jimmy we ni urenda taitu we mwenyewe na ithui we niwe tukaga guteithiriria tu nigetha onengerwo na ithui magiria maitu ni makoretwo makiringa ihiga riu ndiakiriganirwo ni kumuria mwena uria ari nginya tukarumagio guku bara ni ndukimuria mwena uria ari ukimuria rona tagacera ta muhurire ringi etosh oigwe mwena uria ari ndinamuria mwena uria ari na ukimwire gukuria kuhana Alo? Neure. Ndinaririkana gukuria ni mwena uriku uri kana no kuria ndokite. No kuo. No ni kwenda umenye uria gwika mwarie na ithe wa akira mundu matigananaga tukiaragia nake ni riu akiugaga atiriri angikorwo inyuĩ nĩ mũthũire rĩ no ũngĩ ũngĩkorwo akĩnyenda riu niĩ ndingĩgũthũra ngororie naku mwana witũ ni nĩ wamenire tondũ mwaririe ndeto nyingĩ niĩ nginyagia rĩu nginya mũthuri ũcio aragia ũru mũno atĩ nikuje nikuo atĩ njũke ngũhoe msamaha wa ndũĩ riu mundu ucio niwe waku na niwe mũtũrĩte nake mĩaka yothe enyi mũtiarũkire gũgĩthũkia aca gũtirĩ handũ hahĩtanu cokwo nĩ thayũ niĩ ndirĩ na ũru niĩ rĩu rĩ rĩu nĩ mwethe mbeca mũndũmĩre tigiti tondũ na mũtioria kana nĩ ndahonire gũtirĩ mũndũ ũragia nginya Waihũ-inĩ andũ mũrĩ andũ oru inyuĩ wanengerwo mbeca rĩrĩa wanengerirwo rĩ wahithire kũcia gũka mbeca ndiagĩthire kũhũrwo nacio mbica icio nĩ ndahũrirwo nacio mbica rĩu niĩ ndingĩgũtũmĩra mbeca ingĩ ciake rĩu na rĩu noguo ũragĩthiĩ wĩkĩte ũtũna nĩ ũkĩagire kũnjiguĩra tha wage kũnjiguĩra tha niĩ ũhoro wa taitũ na mũrimũ rĩ rĩu hau ndingĩagire gwĩka atĩ tondũ warĩ ndũĩ taitũ ĩikarĩte wega ndĩrĩ handũ horu hau tondũ nĩ inyuĩ mũramĩenda rĩ mwethe mbeca mũtũme nake Kahũni ndakwĩra ũkĩ ũhiki wake ndũokire ndiokire tondũ nginya mbeca ndierĩ
Macharia ndũngĩmũbangira taitũ ĩyo rĩu mũcokanĩrĩra nĩgetha nake akũhe mbeca cia taitũ. Akũhe mbeca mwana. Matingĩruta mbeca tondũ wa rĩrĩ marakĩruta mbeca kana nĩ inyuĩ mwĩna bata na nyamũ ĩyo. Nyamũ ĩyo ndĩrona kũrĩa igagwo nĩ ĩrĩhagĩrwo nyũmba. Nĩ inyuĩ mũbatiĩ gwetha mbeca mũtũme. Macharia ithe twarehe mbeca. Macharia ithe twarehe mbeca cia nĩ ũndũ wa taitũ ĩyo. Atĩ arute mbeca? Nĩgetha rĩu taitũ ĩyo nĩgetha rĩu nawe ũmenye ũrĩa ũkũrehe. Rĩu ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, ũhoro wa mbeca cibatiĩ kumana kũu tondũ nĩ inyuĩ mũrenda taitũ. Mwethe mbeca mũtũme. No rĩu ũhoro wa mwana kũmwĩra atĩ ethe mbeca gwetha mbeca kũ? Rĩu tũgũikara atĩa rĩu no menye mĩaka ĩyo nĩ mĩkĩru. Ni na ndũrĩte ndĩmĩigĩte ona gũtirĩ kĩndũ mũrandĩha kwaca mĩaka ĩyo yothe ndũrĩte njigĩte taitũ ĩyo. Ndũrĩte ndĩmĩigĩte wega na nginya gũtirĩ kĩndũ mũrandĩha kwaca nĩ kũndwara nginya borithi. Rĩu haha rĩ mũndũ ndakĩambaga kũmenya ũrĩa ũramwĩtia taitũ nĩ mũciari. Mwethe mbeca mũtũme mbeca cia taitũ okorwo nĩ taitũ mwĩna bata nayo. Nĩ mbeca ndirĩ. Rĩu kuma hĩndĩ ĩrĩa ndokire kũu na nĩwanyonire ũrĩa ndokire ndĩ mũrwaru rĩ ndũngĩnjiguĩra tha ũrehe taitũ ĩyo. Rĩu njiguĩra njĩke atĩ na niĩ ndirĩ na mbeca. Coka mũgĩũka gũkũ mũkĩambĩrĩria kwaria na ũyũ mũthuri nĩ mũramenya nĩ thũ yakwa mũgĩkora mwĩ mwena wake. Inyuĩ mwethe mbeca mũtũmĩre mbeca cia tigiti akorwo nĩ mũrenda kũreherwo taitũ. Niĩ ndirĩ na bata nayo. Rĩu rĩ bata ndũrĩ na bata nayo rĩu tondũ ndũrĩ na bata nayo rĩ tiga gokĩrehe. Ndĩrakĩrehe nakĩ kai kũgĩũka magũrũ. Ithe ndirakũrathire na tigiti niĩ. Niĩ ndirĩ na mbeca na ndururu. Na ndĩ mũrwaru. Wanyita? Ũrenda mbeca cigana? Mbeca? Mbeca cia kuma Eldoret ti ngiri 5. Tũciruta nakũ rĩu ithuĩ? Rĩu nĩ inyuĩ mũkwĩbanga na kũu mũmenye ũrĩa mũgwĩka ona andũ anyu nginya Waihũri ena gũkũ na Gathoni hau. Mũmenye ũrĩa mũgwetha mbeca. Ona airĩtu aku githe matikĩrĩ o ũndũ mũtigwetha mbeca. Niĩ ndĩrenda kwamba kũmĩrehe yo taitũ ona korwo nyonete mbeca nĩ ingĩrĩ ndarehe. Hau tondũ ndirĩ ndĩrona mbeca mwethe mbeca mũtũme. Atĩrĩrĩ nĩ ũkũrehe taitũ tondũ gũkũ gũtikaire wega gũkũ. Taitũ wa Ngarĩ nĩ arahurũkire. Kĩige? Na rĩu ũkĩ ũgĩũkaga mathiko ũkĩ ũmũthike. Rehei mbeca tũmai tigiti. Atirĩ na njĩra. Mwacira atĩa? Cira tũracira. Atĩrĩ na twambe tũgĩe na njĩra ya taitũ botige nĩgetha niĩ ona niĩ kaoni nĩkĩo taitũ ĩyo ikarera wa irimũ thiora nĩguo ingiuga rĩu. Ũraigua cira araria akauga ndume mbeca o mbeca na aragweta mbeca ici akagweta mbeca bũrũri mũgima gũciruta naku. Niĩ ngiuga rĩu nĩ etĩkĩri ikare nayo rĩu. Etĩkĩrio nĩkĩ? Rĩu tũgũgĩka atĩa rĩu? Rĩu rĩ twathiĩ wahaica ngari wathiĩ kũrĩa rĩ ndanagia neane taitũ na kũinũka atarenda kũinũka. Rĩu nĩ ata tũtageretie rĩu thaa ici. Mũrenda njĩke atĩa rĩu? Ithuĩ tũkuga atĩ niĩ ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ tondũ Wairimu nĩ akoretwo ĩkĩte na taitũ mĩaka ĩyo yothe rĩ na akoretwo nayo na gũtikoretwo kwĩna thĩna ũkoretwo wĩnaguo rĩ athiĩ na mbere na gũikara nayo. Tondũ mĩaka ĩyo yothe no akĩikarĩte nayo kana atĩa Jimmy? Tondũ rĩu rĩ na rĩu ndũĩ ndingĩoya taitũ ĩngĩ niĩ taitũ yakwa ĩrĩ ho. Na taitũ itioyagwo igĩrĩ. Rĩu rĩ tũgũtũma ithe wa Cira kĩama. Noguo ũngiuga. Nĩguo tũhũrĩre ithe wa Cira tũmwĩre atĩrĩrĩ nĩũrenda kũmũtũma kĩama tondũ rĩu wĩ kaũndũ ũrenda kuga na tũkwenda we ũkauge arĩ we nĩgetha akĩigua ũritũ waku. Tareke ũigua haha. Kana we ũkuonaga atĩa? Rĩu ithe wa Cira rĩ na tũtanaria rĩ
hau nginya karia nani ndameo taito niu hau niho ngirĩrĩria ndangĩamba kwaria na Ithaa Cira ũhoro waku Ina uru. Wĩ Uganda kana wĩ Kenya? Ndacokia ndoe no tũrarĩ na mambura mũciĩ ndĩrathiĩte gũthiĩ mũciĩ. Oh, okay. Twĩna nyina wa Karitũ maitũ haha ĩ. Arauga nĩ akwenda gũkũgeithia. Nĩ tũmũhe maitũ. Aya. Ithaa Cira. Karitũ. Nĩ atĩa rĩu? Ndĩokorwo ndĩũmĩrĩirie. Maũndũ makwa matirĩ magĩra. Nginya ici? Niĩ ndiĩ ndareherwo taitũ. Na nĩkĩ ũngĩaregire gũkũrehere nĩkĩ? Aikarĩte aranjĩra ndume mbeca na ndirĩ mbeca. Ũgũtũũra ũtũmĩte mbeca nginya rĩ? Nĩguo ndĩrarigwo, nĩguo ndamũria haha, ndamũkorwo ndamũria haha ũguo. Atũmĩirwo nĩ akagũthiĩ mbeca agĩtũmĩrwo mbeca iria itũũraga gwa thimũ 10,000. Atũmĩrwo no kũhũthĩra ahũthĩraga. Ahũthagĩra akarĩa. Ahĩtũkagĩra ũguo gũthona gwakĩhĩtũka tondũ nĩakĩgĩire mũthuri wa kũgũrũ kũmwe nĩnditinagĩra maũndũ maingĩ. Rĩu rĩ, niĩ kũu kwa mũthuri wa kũgũrũ kũmwe nĩ itangĩmenya. Niĩ menyete mũikaranie ũrĩa mũikarĩte. Niĩ wathire kũu. Ndingĩmenya, ona ngĩgwĩte ndingĩenda kũmenya ndũmĩrĩri ta ĩyo ya mũndũ wene. Tondũ ndũrĩ ũndũ ũmwĩkĩte kwanja. Niĩ gũtirĩ ũndũ ndĩkĩmwĩkĩte. No. Ndĩrathiĩ roro ũguo. Rĩu ndĩrarĩ Nairobi. Na tũrarĩ na Macharia. Na nĩtũrathiĩte gĩcagi tũrarĩ na mambura ma my sister. Nĩgwathĩnjĩte tondũ tũgĩthiĩ gũkĩgĩcerekea na tũragĩcoka na Macharia Nairobi. Rĩu handũ hau mũtingĩaria na ciana icio nĩgetha rĩu nayo mwĩtie taitũ. Ciana icio ona itinjarakĩria magĩthamire kũrĩa twarĩ makĩũra na nyina wao na indo ciothe. Rĩu andũ aingĩ makoragwo Macharia nao njũĩ kũrĩa Macharia thukuru ĩkorĩ. Rĩu makuire indo ciothe makĩũra nacio na no nyina wao kũrĩa marĩ. Rĩu handũ hau ha gũikara atĩ ithe wa Cira. Mũndũ ũcio ũmwethe akorwo nĩ kũnyitithio anyitithio aheane taitũ. Noguo gũgwĩkwo tondũ anyitithio aheane taitũ tondũ taitũ enayo ena ciana ciake na nĩmathamire kũrĩa tamatigĩire nyũmba tamarĩagĩra nyũmba. Rĩu ndingiuga nĩngũmuona ingĩmuonera ha. Arĩ no aragĩthiũrũka gũkũ. Arĩa ĩro ndore kĩndũ no onagwo. Na nĩ tondũ ndagĩũka gũkũ na kĩnda kĩnjaragĩte. Nĩagũrire thimũ akĩnuma ingĩtigana nake. Rĩu tũgwĩka atĩa rĩu na taitũ ĩyo rĩu? Na rĩu kũrĩ na andũ marokĩte gũkũ njĩkĩrĩrwo thitima. Ũcio nĩ gũtũmĩra thirikari rĩu. Tondũ rĩu nĩakĩndarakĩnjigua ndarakĩkũigua. Rĩu noguo gũgũthiĩ, noguo gũgwĩkwo rĩu. No rĩu taitũ ĩ moko-inĩ mao ndũngĩmenya ũrĩa mangĩgana ciana ingĩ na taitũ. Ithe wa Cira. Kagoni. Auma na mĩtũ ya kwenda gũkũgeithia ĩ. Nake menya ũrĩa ũkĩhana. Gũtirĩ na ũru Kagoni. No rĩu no atũmĩre thirikari tondũ rĩu mũndũ arakĩrega nyina nare ndũngĩreka kanitha na ũreme thirikari ũreme aciari ũreme kanitha na ũreme thirikari. Ndũngĩra ndũngĩrema. Nĩagũtwĩra ũrĩa gwĩka, reke tũthikĩrĩrie haha twĩ nake haha. Thikĩrĩrie imũbanga ũrĩa mũkũbanga. Ona mũkũreo no rĩciethwo. Ũwe mũthiĩ nake. Tondũ nĩagĩthamire harĩa ndamakomboreire nyũmba. Na magĩkua indo ciothe. Indo ciakwa ciothe menacio. Okay, thank you. Sawa sawa. Okay. Ndigire sai. Tukwendaga warie na Macharia we mwenyewe.
Macharia doria waria ucio ni itho acira riu aria na ri toci tatuhe twaria na macharia oni ukwaria na macharia riu mwire we riu tucuwe umwire ni urenda kurehere we mwenyewe umwire akurehere taitu iyo inogu macharia umwire ni urenda ni urenda gukuhe haha wire macharia we mwenyewe kaita itu ye kwagagia atia tie kugia stress kana tukigure mugunda ungi tugure mugunda ungi o tuhire ku Jibi Jibi ni tugurire butubie mugunda no tondu guku ndakiagagitio ri ndakiingatitwo ri macharia thimu yake ni tahoretie tukugurire mugunda kuria kambirwa ndigiuma guku tuikugurira mugunda ikemwe gaka kirika mugunda ka miti riri tukugurire mugunda munene acha mundu ndaumaga gikaro giake Jibi riu agia twambuhe ofengi akiona riri akiona kana agwiteithika na mugunda uyu taitu ino no uyu ndagitunywo mugunda ni mundu tu gutiri mundu ngigutunya mugunda uyu kira tugukwira ni atiriri Jimmy twike atiriri wa mbere ni ati guti mundu ngihota gutunya mugunda uyu wa Karitu ndukaiguaga ngoro yaku i ngoro inditu muno guti mundu ngigutunya na ndukaigue ngoro yaku ina thina waigua maundu macio maundu macio ru na haha wati nyahikire nyethire mundu wa kuguru kumwe riu ngwenda warie na Wachira we mwenyewe aria na Wachira turire Wachira umwire akurehere thi Wachira ndukimui na ithe ndakiremwa ndimonete ndimoi tahurire warie na Wachira umwire riu ukimwire we wiyo mwire we ucio wa mwena uriku ni akwaria Gikuyu riu na nda mwariria Gikuyu ni akuigua aria Githweri ata Wachira mwana na kumariria niki kio mwariria rui ino aore mwariria rui Duke nari Eke kio mwariria rui eke thimu we The mobile you're calling is not responding. Nakuhura Jibi tigaroro yo tonda mutumia uria agire stress kio mwariria rui Rera igwira gutiri undu kumbira etondu riri ndi ndukwenda mukiarangie ndwathie mwana ucio rui ri tambo mwariria rui nari ukirore kana rukwenda kamuretigira ni kwenda tukwendaga we mwaria nake tondu niwe ukire mwene taitu na ukimwerora mienda yake The mobile you're calling is not. ndanakinyitika niereke ngire kai abohorere kiagire cai ahuhie wathi kugira ku umanya angigathi nginya na kuria kenda tatwire kaundu kamwe ni twanyita riboti ati itho atire riboti tunyitite ya Wairimu ona itho Wachira ni murige ni uhoro riu angira Wairimu ni angira mundu ndungiakiuria hau naho Wairimu ta muciari nawe muria hau atia au ndiko murio umenya menye kidogo tondu ariri mundu ari moko-ini magu ndungiamuria hau ndiga Ete icio ti njega nake ni cia nginyire ri matiganie na ithe Wachira getha mundu ungiri ndiendaga gwiciria uhoro wa Wairimu wa mundu ungi menyaga ithe Wachira ni umari nake ndwendaga kumenya uhoro wa mundu uyu ungi ni tugiuke handu hangi ni twanyita riboti ati baba Afresia ithe wa Ngari ni arakuire po
Pole sana. Muthuri turaikara nake haha uria turaikaraga nake haha baba wa Felicia na niwe uria wakaritwo augaga atua kuga akauga uria twiraga ona mbeca thire kwa ithe wa Ngari ithe wa Ngari na niwe muthuri uria mukuru uria munini mukune wari mukuru uria munini gukire mukune akaritwo gicube tugithekera kwira mathiko tonduri orake aragitheka muthuri uria munini gukira muthuri wake niwe urikitie anga ni kwetwo ni Felicia no urikitie kuhuruka na pole sana ni tondu oguo na ni kuigwa tuigire ndeto icio nikiarekire kurwara ni arwarire gatene ikaihurite ikarire cai tondu na hindi wengi ni twerirwo ndanahota kuma nyumba ndekuhota guka ndaraigua wega riu ni ithe wa Felicia baba wa Felicia ni baba wa Felicia uhurukite ona haha turetirwo Felicia gacai ri ngwiciria ni ageni aratungata ona ithuĩ no tugukigeithania ho ndagika ingi twarikia gukigeithio wa mukune mathiko ni mukibangite mathiko makibangitwo ni mari ni mutungati ni tukwaritie nake Felicia ni ahurire thimu nake njira baba ndaraigua wega na ni akoretwo akirigitirwo kuria Nairobi tondu kono ririkane itha wa hinda twahingura nyumba ya Kamuigua twari nake haitha wa Ngari na akiuga ni akaheana mwati na harika cia uthoni cia kahuni na tukikaraga uguo tondu maundu macio matihanikite kwa ihinda inene Felicia kijira baba ndaraigua wega na gugituika ni guthie kuria Nairobi na Nairobi akioneke na cancer ni ajirire na ena cancer ya nda riu araikara kwa brother yake riu aikara kwa brother yake riu ni aragithie wakihagirira wake tondu muthuri ucio ni muthuri mukuru na ni njio ona irori imana muona akiaria hana ki na kuragikinya handu ni arakihirwo na aragicoka arakihuruka baba wa Felicia ni Mũanglikana na mutungatiri wake etagwo Reverend Martin uria tutinda nake haha uguo na ni ngwarite na Reverend Martin na ndakimuria ni atia koragithi ni Felicia ni kiri mundu witu ndakimuria kuhana atia Felicia hana atia mathiko ni mari na njira mathiko ni amahete muthenya wa Jumatano next week Wednesday Jumatano wakorwo kuri mweri ni 15 so I think ni mweri 15 niguo tugakorwo tukimuhurukia kumuhurukia ni riu gwakinya hau update cia mathiko nicio niho ate mweri 16 riu koguo Felicia ni atigitwo ni baba wao na baba wao anakorwo haha ona no ukora koretwo tukiaria maundu mothe ma family ni akoretwo ari gitugi kinene muno kia mundu gwitwo wa Karitu ni gitugi kinene muno kia mucii uyu ni tawe muthuri uria maratigeirwo so ucio ti uhoro kikoretwo wi muhuthu muno kuri family ya Felicia tondu ni wakiigwa makoretwo thibitari makoretwo makigerera ruo ruingi na riu gwakinya riu handu ni akihurukite so ni undu kimaguthite na igutha inene muno poleni sana pole sana so na Felicia ni tukwenda kuhe ndumiri itu ya Masakaya Unity so painful uti mundu muciari kurusu muciari ti undu koragwo wi muhuthu muno na muthuri ucio ari muthuri wa bata muno ni muthuri atuteithagiria muno wira guku na ni muthuri hihi tukwetwo tukiona ona no igwo na mundu kwenda kwirutira murimu muthiru na ni wiriga ni atuheire mburi yo thoni so ni augire ona agagwoka no nginyagia akaheana so ni mundu rakiendete wa Karitu na akimusupport na njira nene muno no mihingire ona gweta mburi teo ona hindi wa gwetaga ari omurwaru muno so no kora wendo uria munene akiri naguo na ni tukwenda kuya mweke uyu tondu eroni ni Joy Felicia ndakire mugeni na inyui kumuhe ndumiri itu ya Masakaya it is so painful ni tukurugama na Felicia na tugusupport Felicia tondu akire gitugi kinene tutikumurekia otoria nake arugamaga na ithuĩ maundu-inĩ mothe no tukurugama na Felicia riu makiri na maithori na marakigerera ihinda iritu na ni ukumenya riu Felicia ni wororaga mutumia uyu koraigua heho
kuri ni nake hivi ndore kana nike turikiririe gucakaya nike turikie gucakaya ni tukumwita nike ndimuhurire thimu akarito ni arigwa tai ya kurugite rajitia kanyemu ga gwikira tamurie so Jimmy heanaga ndumĩrĩri yaku ya macakaya tukwenda kurehe ithako riu ndumĩrĩri ya macakaya kuri nyumba ya ithe wa Ngari na niwe Papa Frisia ni andu tukioi muno ni kuinuka turainuka na ni muthuri tukioi muno makiria ni muthuri ukoretwo rutirite muno tukwenda gukirehe ndumĩrĩri ya macakaya kuri mutumia wake ciana ciake Frisia ari umwe wao na aria magiciaranirwo nao na kwi wa Karitu tondu niwe muthuri uria munini he wa Karitu tukirehe ndumĩrĩri ya macakaya tukimwira pole sana na tukiuge mumiririo muno makiria na mathiko ni ma muthenya wa Wednesday mweri 16 nirio makamuhurukia mucie riu tukiuge ni aukihuruka uhoro na tutikire ndu tungikiuga no tugitikiririo gukihana thabari yakura ni aroka mudisia ni aroka ni agenia gutungataga hare gituga bakina ageni ingi muno makiria so uhoro wa gukua ni riri uhoro wa gukua ni nduri na ni wega mundu gaikara gukiharagiria na ndonire father wari father PSI Father PSI ni arahurukire na ni muthuri wa bata muno ira twari kwariririo mariebo nawe twakiri nawe kundu akionaga ni ari very supportive na kene arikitie gututiga na tiundu aigire ambia kurio ni mutwe Thursday he hindi mwagomete ku kwaririo mariage gitu we ati we Kofi Annan ndi Kofi Annan njuke ndimwendete tu moha gukuota tweire kindu Kofi Annan akiuga andu abakiheo mbeca we wokire gure cokai bugatugate bwathani so Father PSI ni ahurukio horo hena muthuri ungi wetagwo riri inde ndambirie kutoera wa MC na muthuri wetagwo Mwalimu Haruni wa kuria mukuria hu na niwe wari Chief Usher kanitha-ini hindi yo hiki wa Kahuni ari Chief Usher uhiki-ini wa Kahuni niwe muthuri ucio ni mwarimu akoretwo ari mwarimu na akoretwo ari gituge kinene muno kia kanitha ucio wa mukuria hungu nake ni ahurukite riu nake riu hindi ndoka Murang'a ri hindi ni ndakurie maki MC mari athuri akuru so na ni athuri marutite wira munene muno ni urakiri arari head teacher nake ndeigua arari murwaru onda nake ni akitutigire niki nda ici ciekire kwina thina wa Karitu niki nda ciekire kwina thina muingi muno although uti mundu bathi ya mundu yakinya ri gucia no haria igakinya gutire kindu gitangi kuruta iguru kuko ni wega mundu guikaraga hariirie onayo kimenya ndugutura nawe ni guikaranga akoni acio ni nguthiire ihenya so pole sana of course kuri wa mbere nyumba ya Frisia yothe kuri Frisia kuri mamu wao kuri andu aria maciaranirwo nao na kuri wa Karitu na ningi kwi Mwalimu Harun no igwa Mwalimu Harun ari Chief Usher niwe ari Usher wa mwena wa kanitha hindi ya Kahuni akihikania actually ona ria mwisho kumuona ndamuonire muthenya ucio Mwalimu Harun nake ni arikitie gututiga uguo nake pole sana kuri nyumba ya mwalimu na kuri kanitha wothe fraternity yothe ya mukuria hungu ari othe mura supportagwo na still macakaya maingi muno kuri Father Irungu nyumba ya Father Irungu diocese yothe ya Catholic ya Murang'a kuri Bishop Maria Wainaina na ari othe matungataga na mundu gwitwa Father parish iria ciothe arari nake tumere pole sana ni tondu wa gutigwo ni Father na Father arari mundu very lively na mundu reheanite muno hari ritana riake ria wira wa kanitha na pole sana mundu tukioi muno ni andu turuthacio ni andu turutithanitie nao wira kahinda kanene muno tukwenda kurehe ndumiriri ya macakaya nene muno na ningi ndumiriri ya macakaya kuri family ya Boniface Kariuki mwanake uria warathirwo kuria na ni wa guku Kangema ni wa guku akiagathikwo mweri 11 Friday ni arathikirwo
nĩ mũthike rĩu tu safari no ikinya akorwo mũthike na pole sana nake poleni sana ona kwina maundu maingi muno marathie maitua ndakomakania mwana mundu urakoma rimwe raigua na igua mutumia agiukira ukarugwa uguo karigwo ikai bwathani okire na maundu makire oro guo the pressure ndutuhaga cai na toro ina gacai so thank you so much twacokia ngatho cia manya muno na maundu mothe ni mekwagira twihoke Ngai na nikio twiraga mundu ni wega ugatiga family yaku ina kamuci tondu mundu ina kamuci tauni ni ndiraturia marungera Ngai ona ni andirikane riu weto ni urakeire mukuru ri riu hatiru ndutanga ndirahoya muno na ndihoya-ini muno ngithaitha Ngai tamonia ka design gaku kare uranjirire ngenda utakauguo tauni ni thiete kirima-ini thaithe Ngai tondu Ngai no mwene maundu mothe na ungwete umwire mwanake ucio muhe mucii ndangiaga gukuhe tondu ari nti mundu utohagirwo waganu utoragio ri kwirira mwathani arauga ukai nyuothe mwina mehia ona angikoma maku matunihite ta gakaraku tiga kuona waganu waku ta Ngai atangikuiguira tha kana tigo wakaritu ni nju aiko Ngai ni arikanire wakaritu na tha ici tuikarite kwa wakaritu kundu guku kwari hinga guku Ngai ni wakuhiokora ni wagutio muno tuikarite niho mbea ciahetukanaga guku uguo ta thuraku kawe nayo rathekerera mbea no rauga ta thuraku no niguo ciahanaga riu ri mbea ndoi nacio ni kiumbe cia Ngai so nitukwenda kugathana gutia ritwa ria mwathani muno na twakwira tha ici promito mena offer menayo na offer ria menayo ni gutigirira ati we urathi na mbere gukorwo gitwirira either ni runi ukorwo kiriha mbeca ciaku cia nyumba kana hihi ona ni kuhingura construction account wekira milioni 1 ukaheo 100,000 o wekira milioni 1 ciringi 100,000 ejire imwe ya kumotivate nigetha wiigue ni ura boost na urateithĩrĩrio harĩ wĩra-inĩ waku either ni thire winaguo either kana hihi ni gukorwo wina ukihingura construction account wekira ugekirwo nigetha guteithĩrĩria ati mwako-inĩ waku ni wakorwo gĩa kana maundu maku mothe ni matuika makorwo makigacira hura thimu ino 0729506506 na ndina mona ithuĩ onawe twĩroragira nitukuheagira muthenya mokagia na gwakwa toguo nani hoyaga ona ni muthenya umwe ngagia na gwakwa tondu hinda ria Ngai no rio riega so Jimeko ndu no ngiguria wakaritwa tuhoere na agicokerie Ngai ngatho tondu wa tha ciake nyingi muno na uria Ngai akoretwo atuonetie na akihoere gwa ithe wa Ngai na akihoere gwa ithe wa Ngai na ni njutaine kahuni na hoere andu athi cianja na guku ni akuririkana hihi macio mothe no kigwete kanyumba kau ndakiuga ona ni Ngai akindirikanire o noguo tuneane riu tuhinge maitho Thengiũ mwathani ndagucokeria ngatho ona kagoni gukinya guku akagoni gukinya guku na ngugi ni kiama muthamaki ona taku arauga ni arakire ngugi ni arakire nya ni arekire wega ni kumwakira muthamaki hau no horathi mwambararitie muthamaki gukurigwo ni undu waku Ngai horo ucio wari hikini na ni kiuga tu wari mwega muno muthamaki ona maundu maya mari kuo muthamaki ona gikaro witikia ithe wa Ngai muthamaki uguo kurahanire gutiri undu tungirekire tondu ndwari icio ni ndwari arakire na cio muthamaki ona maratigirwo muthamaki twarana nao muthamaki ni ndwari rĩaku Ngai ndionete mahitia mao kana ngona ũru wao muthamaki ona waithimo mũririkane tondu wothe tocio wothe arathi akiaragia muthamaki akiugaga ndangiona ihinda rĩa kũrehe taitũ gũkũ muthamaki na ndamuheire na ngoro theru muthamaki ona wĩra ũrĩa ũrutĩtwo nĩ andũ a muthamaki nĩ ndakenire muthamaki na ngiona nĩ njagĩrĩire muthamaki twarana na ithuĩ muthamaki angĩkorwo harĩ kĩndũ kĩngĩnyua muthamaki nĩ gũtũrathimĩra ithuĩ tũrĩ haha muthamaki nĩ gũtũrathimĩra muthamaki ona ngari iria magũthiĩ nacio muthamaki nĩ ũgũtũrathima muthamaki gũkũrĩguo nĩ ũndũ waku Ngai ona hĩndĩ ĩyo ngwĩragwo nĩ atĩ maroka niĩ ngiuma hakuhĩ muthamaki nĩ njokire ndacoka muthamaki nĩtwarane nao muthamaki ona andũ athĩ cia kũraihu muthamaki nao twarane nao no mandirikanaga muthamaki gũkũrĩguo na akagoni Ngai witũ utwane nao muthamaki ithuĩ twatigwo haha ithe witũ ona ithuĩ no tũraigua no tũkwĩyũmĩrĩria
turona ucio ni umwe rari witu muthamaki utumirerie na ngoro yaku muthamaki rari ugitumagiriria muthamaki nitwihandite tukirite twiyumiriirie muthamaki twarana ciana ici muthamaki ici cia ithe wa Ngarĩ muthamaki aria matari guku muthamaki ona ithuĩ rĩu tũrĩ gũkũ muthamaki ona akagoni makĩigua ũhoro ũcio muthamaki onao no maraigua mahutĩtio gũkũrĩrwo nĩ ũndũ waku Ngai nĩtwarane na ũhoro ũcio muthamaki tũrathime muthamaki nĩ ũndũ waku Ngai ona ngũgĩaga kĩranyina nĩ kĩama muthamaki onake mũiguĩre tha muthamaki marĩ na akagoni na andũ angĩ cia kũraihu muthamaki othe acio ndagweta muthamaki ũtwarane nao na ũrathime kĩrĩa tũngĩnyua kana ũrĩa tũngĩnyua muthamaki ũrĩkie gũtũrathimĩra nĩ ũndũ wa mũrũguo Jesu Mwathani. Amen. Thank you. Na tondu Freshia nĩ athondekete arata gũkũ thĩinĩ wa channel yake mũndũ ũngĩenda kuigua nĩ kũrũgama na Freshia namba yake nĩ tũgũgwĩkĩrĩra hau ũguo nĩgetha ũmwĩkirie kĩrĩa ũkũmwĩkiria na maũndũ mothe nĩ megũkorwo me mega. So namba yake hau kila kitu kitakuwa sorted. Ngai amũrathime na Ngai amwĩke wega. Thank you very much.